Sasa barabara ya lami Icera rĩa President William Ruto rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ũmũthĩ President ambire hema kaunti-inĩ ya Isiolo. Yes. Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo. No ndagĩka nini thutha-inĩ thabarĩ yake ũmũthĩ atũngio igĩca mũingĩ wa Isiolo ũkĩrega kwamũkĩria rũrĩa akwĩya na gũthonjera ndũmĩrĩri yake ũndũ ũrĩa ũgiririe ndũmĩrĩri yake kũiguĩka na ũkinyanĩru. Tupatie rais heshima, ni sawa? Tupatie rais heshima, situsikize viongozi wote wale wamezoea kupanga watu wapigie watu kelele, hamutarudi kupiga Isiolo kelele. Tunaelewana? We, ukirusha mawe. Salamu alaikum. Poleni sana. Igeria rĩa gavana wa Isiolo Abdi Guyo kũhorohia mũingĩ rĩkĩrega gũciara matunda kũrĩa onake mũthia acũngĩrĩirio gũthonjera President Ruto kumana nake gwĩkĩrĩra kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri na gũtiganĩria Isiolo. Nataka kuambia president, nataka kuambia president, siku ingine ukikuja Isiolo na kama hautaki kulala, si akae tu Nairobi. Mnasema aje nyinyi? Kama halali Isiolo na amelala hiyo dunia ingine yote, asikuja Isiolo tena, si ndio? Haha atongoria angĩ maingĩrĩra makĩgerio na kũhũthĩra thiomi cia gũkũ. Isiolo tutakuja kupanga. Your Excellency, Isiolo tutakuja kupanga. Na matandu udu kula montasi. Na matandu udu kula montato duble bangi na arkana garsiza arkana garsiza. Tunasema rais akaribie Isiolo County, ameleta maendeleo tosha, tumesikia yote na tunashukuru sana. Ona kũrĩ ũguo president no akũhotete kũheana ndũmĩrĩri yake gĩtanaita na ndumo kũrĩa ndũmĩrĩri yake kũrongoreirie kwĩrĩra aikari a Isiolo tabarĩra cia ũthii wa na mbere akĩrugũria tabarĩra cia gĩthĩnjĩro kĩa mũingĩ waki wa barabara ũndũ ũmwe na kwagĩrithio gwa thibitarĩ wa Isiolo Referral Hospital. Hapa tunajenga nyumba 200 ya kwanza na karibu inakuwa tayari, na hizo nyumba 200 ya kwanza ambayo ikiwa tayari tutaweka mpango ingine ya kujenga manyumba zaidi. Harĩ ciĩranĩro ciake President Ruto nĩeranirie barabara ya kilomita 250 kaunti-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na kũhukio kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte thĩna mũnene gũkũ Isiolo. Hakuna mtu ambaye tutapembelezana na yeye hapa ati anatupatia Kiingereza Kiingereza na anauzia watoto wetu madawa ya kulevya. That is not going to happen. Tunaelewana jameni? Najua ulisema MP utampa hii na ule mwingine utampa hii. Mimi kama Senator Isiolo ninakuomba utujengee stadium Garbatula ili Garbatula iwe opened up. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.